mwana wa kahi ithiete na mbere na kunyita thing'a bururi-ini athomi hamwe na atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga nimoritie manyitane na rũhonge itiganite harĩ kũrũmbũiya mwana wa kahi makiuga makinya manene nĩ matacũkĩtio kũrũmbũiya mwana wa kairĩtu na gũcũngĩrĩria mwana wa kahi kũrĩra maugĩte nĩ kĩeha kuona aingĩ marorĩra mĩtondo-inĩ ya ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Uriri ndereti igi gutetera mwana wa kahithite na mbere na kunyita thing'a bururi-ini athomi hamwe na atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga moritie unyitaniri wa honge itiganite hari kurumbuya mwana wa kahi makiuga makinya manene ni matacukitio hari kurumbuya mwana wa kairitu na gucungiriria mwana wa kahi kurira. Atongoria aya magitongorio ni muhunjia John Mwangi maugite nyanake irorira uhuthirini wa ndawa cia kurebia na gucungiriria aingi gutigana na githomo ni kiria augite ari ni kwaga uteithio uria ubataire kuguna miturire yao ya thutha-ini. Mundu murume ni overtakeiro ni event handu hakwa ya responsibility yake narunga meta mundu murume they are not becoming man enough ni undu wa kwaga umenyo wa kumenya ati we niwe the provider niwe protector niwe mundu wa kugirigiria bururi niwe mundu wa kuruira bururi na niwe mundu wa guturia community egithi na mbere mundu murume ni wokuwete mbegu ya community mundu murume ni wokuwete mbegu ya family. Oho maugite nike hakuona na bane ya aruto airetu makihubo thobe mathukuri-ini ma university ikiringithanio na imwana bururi-ini riu makiuria thirikari o hamwe na nyiti itemi ngurani kuruta mitaratara iria guteithiriria kuhonokia mwana wa kahi ithenya-ini ria rucio rwa bururi na tungirora ona umuthi ungithi thiini wa ciana iria graduate thiini wa universities kamwe gatagatĩ ga ikũmi nĩko karakorwo kahĩ koguo kenda marakorwo atumia kana irĩtu ũguo nĩ kuonania scenario njũru mũno tondũ ũngĩthiĩ kũrora thĩinĩ wa exams ta cia form 4 kana class 8 nĩ ũkuona the boy child nĩ ta maraiganana na girl child no ũrĩa marathiĩ into the higher levels boy child ya can drop gũgatigwo girl child na rĩu nĩ kuonania in future bũrũri witũ nĩ twaũrekia as the men ni twarekia utongoria ni twarekia itiria njega ni twarekia maundu maria mangituika makunyitirira bururi makere gogone ni ria gukungwira kuhubo thumbi kwa umwe wa mburutwo mwena wa mweya wadi ni amuriduko maugite wigiririki wa arume ni uyukitio ni atumia aria matakinyagiriria wigiririki mukinyaniru hari gutare mwana wa kahi na makiria shumeri na nikiona na Gen Z magiuka niundu indo ciothe ni ituikire very expensive fithie ngiongerero ni takuga githomo gitingithomeka ringi na githomo kiaga guthomeka that means we have no future ini ungienda kunina bururi very easily ni na githomo na riu fithie ngiongerero aciari maremo ni guthomithia ciana ni takuga gutire na andu tutire na ma engineer tutire na mandagitari oho moritie nyanake iria iraingira mitego ya ngwataniro cia kiwendo na atumia maikangitie matuko makiurio gwithema na cieko ici ithenya-ini riu kuruta wira na kio ni undu wa rucio rwao majority of our boy chums marorira thiini wa atumia aria akuru tondu kana kauga kabirira karakura especially gakinyaga kuthi university kaga resources cia guka maintain atumia aria akuru na mamagateka advantage but I want to caution them those old women akorwo wina mwana wa mwanake o buri utangienda thi na mutumia mukuru ona wetiga kuthi na mwana wene ni undu wa gutuika ati ni ura take advantage direct ya gutetera mwana wa kahi itongoragio bururi-ini rugura wa ofisi ya mutumia wa munini wa president Rigathi Gachagua niwe Pastor Dorcas na uria ukoretwo ehotorete gutetera mwana wa kahi bururi-ini hadi ni Haji Tin TV retwari yakwa ni Snyder Shege.